Wega tũracoka tũraiga atĩrĩrĩ rĩ, wona waneo ceki, waneo bomu, ongorwo mwana nĩ wa single mother kana wa single father, ũkaiga ũyũ nĩ wa single father. Angĩkorwo arathiĩ cukuru wa boarding, basarĩ yake nĩ ngiri 10 atarĩ kwarĩrĩria, nĩgetha ndagatindage agĩcoka mũciĩ na ndarĩ mũndũ arathiĩ gũkora wĩna mayũ ma kũmũcarĩria mbeca. Ndĩraiga mwana mwathi gũcaria basarĩ akorwo nĩ mwana wa ngoriai, mwana ũcio ndĩrahe kĩndũ gĩtagwo scholarship athome nginya arĩkie university. Nĩ tũrathiĩ wega? Ĩni, rĩu tũraiga nĩgetha ciana wona ciathoma, nĩ mwaigua nĩ twakĩte macukuru na mawĩra marĩa mangĩ tũraruta nĩgetha itũra ritũ rĩa Kiambu rĩagĩre. Andũ a Gĩkũyũ nĩ mwerwo nĩ majority leader thĩinĩ wa Kikuyu yothe, nĩ mũĩ twĩ constituency 12 kaunti ya Kiambu. Ũngĩrathire tene Thika gwĩ thibitarĩ mũnene, Kiambu gwĩ thibitarĩ mũnene, Limuru kwanza kũu kwĩ merĩ manene, wathiĩ kũrĩa kũngĩ o thibitarĩ. No gũkũ Gĩkũyũ thibitarĩ ũrĩa watuĩkĩte atĩ ũngĩakĩrwo Gĩkũyũ ng'ima, mũndũ atĩ warwara mũrimũ mũnene, handũ ha gũthiĩ Nairobi, Kenyatta, kana gũthiĩ kwara, andũ a Gĩkũyũ matũire mathiaga mathibitarĩ ma private, kana tiguo andũ aitũ? Ũrĩa wambĩrĩirio harĩa ũragũthire mĩaka 8, wambĩrĩirio gĩcoka ũgĩteanĩrio na mbeca ikĩrĩo, tondũ ũcio thibitarĩ ũguo ũrahianaga warĩhĩtwo mirioni 200 na ũgĩteanĩrio. Wa matangi nĩwe ũrokire kũrĩkia mũgere hau. Rĩu thaa ici muone thibitarĩ ũcio ũrĩa ũhiana wa Thogoto, rĩu nĩ namba ĩno first class, nĩ mũrĩku. Tũtigĩtie hanini mwena wa na igũrũ, tondũ ndĩramerire tũtikambe kũhingũra nĩgetha ngĩrire thibitarĩ-inĩ. Ndoigire thibitarĩ ũcio mwena ũcio wa igũrũ nĩ tũkorwo twĩna kũndũ mandagĩtarĩ ngũmakĩra magaikaraga kũu, kana ti wega ũguo andũ aitũ? Tondũ hĩndĩ ciothe wathiĩ thibitarĩ gũtirĩ ndagĩtarĩ, gũtirĩ ndagĩtarĩ. Woria nĩkĩ, atĩ maimana kũndũ maikaraga kũndũ kũraya. Nĩ manyũmba ma mandagĩtarĩ ndĩrathondeka hau thutha. Ndĩracoka ndĩroiga twarĩkia gwĩkĩra manyũmba ma mandagĩtarĩ wa kerĩ hau thutha, tũcoke ningĩ tuongerere nĩgetha mũndũ wakoma thibitarĩ gwa kũhũrĩrwo nguo, kitchen thondeke hau thutha. Thutha wa mĩeri 2 nĩ twarĩkia, mũke tũhingũre thibitarĩ. Twahingũra thibitarĩ, itanda 180 ciĩ hau, itanda hakuhĩ 80 nĩ cia maternity, ici ingĩ tũragania cia ciana, tũkagania cia theatre na tũkagaya cia athuri. Tũgacoka thibitarĩ ũcio wĩna theatre ici igĩrĩ. Theatre igĩrĩ nĩ kuga atĩ tũrekĩra macini icio ciothe, macini cia mbica, macini cia dialysis. Nĩ mũronia nginya gũkũ ĩno rũthĩgĩtĩ ndĩrekĩrire nginya macini cia dialysis rũgĩtĩgĩtĩ. Rĩu mũndũ wa gũthiĩ gũthambio higo, rĩu mũtigathiage kwara laini Thĩka, ikũrũka harĩa rũthĩgĩtĩ ya x-ray, ikũrũka haha rũthĩgĩtĩ hena macini ya x-ray. Rĩu mũndũ wa ultrasound ĩrĩa ĩthimaga mũtumia wĩna mwana nda, angĩkorwo nĩ mũhoro wa higo, athuri ta niĩ mũthiori gũthiĩ kũrorwo nĩ handũ harĩkũ nĩ tũtiragĩthiĩ wega. Ĩni, wĩra ũcio naguo nĩ tũrutĩte. Rĩu thibitarĩ ũcio wona twarĩkia, njokete rĩu ngamũrĩka Gĩkũyũ ĩno Kikuyu constituency harĩa mwena wa Sigũna, nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia thibitarĩ na handũ hetagwo Gĩcũrũ. Njoke thondeke wa kũndũ gwĩtagwo Kerwa. Gũkũ nakuo ndĩrenda tũcere haha na inyuĩ, mũndũ ũgwĩtwo Icembe, tuone hangĩkambura, nĩgetha angĩkorwo nĩ thibitarĩ naguo tuoe na igũrũ ũkorwo wĩ wa level njega, kana tiguo? Nĩgetha ona mũikari wa Gĩkambura, angĩkorwo nĩ tũmaũndũ tũtũ tũnini, atĩ nĩ ũgonyokire kũgũrũ wĩ nyũmba, kana tiguo, kana kaũndũ kangĩ kanini, no ũthiĩ na ũthondekerwo Gĩkambura, ĩtige gũtuĩka dispensary, na ũtũmĩoe iga igũrũ na twĩkĩre macini cia kũrora andũ aitũ. Kwoguo ũhoro ũcio tũrute tũrute kazi mzuri. Rĩu niĩ no wĩra ndĩraigire tũrute rita rĩrĩ andũ aitũ a Gĩkambura, na nĩ njũĩ nĩ tũkũiguithania tondũ mũrĩ andũ ogĩ, mũrĩ andũ ogĩ, na nĩ njũĩ tũretĩkanĩria na mũgambo ũmwe ithuothe. Ũrĩa ndĩrerire andũ aya mũrona makĩreharehe ũteti na siasa cia kũhenereria andũ a Kiambu, ndĩramerire muonaga gũkũ tũrĩ ahunyũku, muoka Gĩkambura mũgatũkora kũrĩa kũngĩ, mũkona mũgecia nĩ irimũ mũrona tondũ tũtiĩkĩrĩte thuti ta inyuĩ. No ithuĩ tũtirĩ irimũ, tũrĩ andũ ogĩ, kana tiguo andũ aitũ? Andũ matige gũthiĩ kũrĩa magathiĩ magakoma rungu kũrĩa makiranĩire ndũrĩrĩ ciothe. Ũgathiĩ Mombatha makirĩte kũrĩa, ũkaigua andũ a gũkũ rũgũrũ arĩa angĩ kũrie matũra mao, na ithuĩ matũikagĩrie marenda siasa Kiambu. Ĩthiĩ mũhagũre wa matangi, thiĩ mũhagũre ũyũ, thiĩ mũhagũre ũrĩa ũngĩ, ũnene marũe na ũyũ, nĩgetha matũhinge maitho, tondũ nĩ twĩtigĩragwo nĩ ũndũ wa wĩingĩ witũ. Nĩ twĩ hamwe andũ aitũ? Ĩni. Nĩgetha gwakinya hĩndĩ ya gĩthurano gũkerwo ithuĩ inyuĩ mũtũraga siasa na hatirĩ ũndũ mwĩkĩire. Ndĩmwĩre andũ a Gĩkambura nĩ mũĩ nginya akũrũ a gũkũ Kĩambu nginya ona mbeca itikinyĩte, kana tiguo andũ aitũ? Na arĩa angĩ nĩ mbeca maraheo. Nĩ mwĩrĩga kwandĩkithio akũrũ arĩa me kũu thaa ici? Ũroria kũrĩa kũngĩ andũ nĩ kwandĩkwo marandĩkwo, na andũ matwĩrage atĩ tũtindage siasa, tũtindage siasa. Ndĩrerire andũ mũthiĩ kũndũ kũngĩ mũcarie irimũ. Gũkũ sisi tumeelevuka. Siasa mwaka wa 2025 tũtirenda, twarai kũrĩa mũrenda gũtwara kwanyu. Siasa mwaka wa 2026 tũtirenda, na ndĩrerire andũ mathikĩrĩrie Wamatangi na thauti ĩmwe tondũ gaka kanua ti gagũkombora. Nĩ gagũkombora? Mwaka wa 2027 ndũgakorwo wĩna gaku. Gwatuĩka hĩndĩ ya kwaria we ndũkeyugĩra, he mũndũ ũkombagĩra ũrĩa ũngĩ hakiri. Ĩni, gwakinyia hĩndĩ ya siasa tũkagũtha siasa mamake, kana tiguo andũ aitũ? No tũrenda tũkĩmĩhũra, inyuĩ mũgĩũka hau mũhũnie na ithuĩ tũkorwo tũhũnie, kana tiguo? Mwaiga kwanyu nĩ mwarakire mabarabara, ona ithuĩ tũgakorwo twakĩte mabarabara. Matigatũkue wana ũrĩa twakuirwo wana mĩaka kuma 1978 hĩndĩ ĩrĩa Moi arĩ mũnene, kana tiguo? Magĩtũharĩ, magĩtũthũkĩria kahũa, magĩtũthũkĩria maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũgĩtigwo gũkũ andũ matigwo matarĩ kũrĩa marĩ atĩ no siasa, no siasa. Ithuĩ tũraiga ciakinya hĩndĩ ĩyo na gũtirĩ mũndũ haha ũtaramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithuothe tũrahũra, tũramona kũrĩa kĩharo ũguo, mĩnyũnyũ na mĩthako ĩrĩa mũrathaka tunawaona kana tũtiramona. Mwĩra makorwo makĩmenya twaruta itunda moguo kũigĩrĩra hĩndĩ ya 2027. Ĩ acio nĩ kanua makanyita, mareciria atĩ nĩo maratũbangĩra, magakora twabangire tene, kana tiguo? Ĩ mtu asijaribu gũkũ, gũkũ Kiambu watu watuheshimu, kana tiguo andũ aitũ? Kabisa. Nĩkĩo ndĩ mũraigua wa matangĩakirĩte. Nĩ mũĩ niĩ ndanathiĩ Nairobi ĩrĩa hĩndĩ mwanduire senator, na ngĩmũcaria mbeca cia one man one vote one shilling, kana tiguo? Ndiamũrehe thirikari ng'ima ĩregete na mbeca. Ĩni ona ici no gũkũ Kikuyu tene mũtanandua gavana, na mũririkanage nĩ niĩ gavana wa kana, kũrarĩ na angĩ atatũ mbere yakwa, acio marathanire mĩaka ikũ, niĩ nĩ hĩndĩ ndathiĩ kũnina mĩaka ĩrĩ. Terwo nĩ aheshimiwa aya nĩ kwao mũheshimiwa ũmwe andũ mĩrongo ĩtandatũ Kiambu itakĩte mathukuru ta mau maratarwo nĩ ũyũ. Ndĩrathire ndĩrakorire kaunti ya Kiambu twĩna mathukuru ũmwe ũmwe 24. Mũkĩndua gavana, mũkĩndua gavana mwaka wa 2022 mweri wa kanana, gũtirĩ cukuru oro rũmwe wakĩtwo, na icembe amwĩra kana arakorire ũmwe wĩ mwake wa gũkũ irathi cia ciana. Thaa ici mĩaka ĩrĩ njakĩte macukuru magana merĩ ma 39 na ngarĩkia, na thaa ici nĩ gwaka ndĩraka mangĩ mĩrongo ĩtandatũ na merĩ. Koguo mweri wa gatandatũ ngakorwo njakĩte mathukuru magana matatũ ma kenda. Thibitarĩ ĩyo mũrona haha ũyũ wa haha wa Thogoto, bibilioni wa bibilioni nĩguo wahianaga, naguo nĩ gũthondeka ndĩrathondeka. Kũrĩa gwĩtagwo, kũrĩa gwĩtagwo Juja gũtiarĩ thibitarĩ ta ũyũ, ndĩrambĩrĩirie kuma zero. Naguo Karũri ndĩrathiĩ nakuo ndĩrakora thibitarĩ wa Karũri ũratũraga ũrĩa warĩ wa koroni wa mwaka wa 1950, ndĩramakĩra naguo ndĩrambĩrĩria zero, nĩ kũrĩka ũrarĩka to wĩ haha Thogoto. Twĩ hamwe andũ aitũ. Na mathibitarĩ maya mangĩ mothe magũkĩria, magũkĩria mathibitarĩ ta mĩrongo ĩrĩ na matandatũ ma level 3 thondekete nĩ kũrĩka mararĩka. Nĩ tũrathiĩ wega? Twana twitũ twa natharĩ nĩ mũratuona? Nĩ mũrona tũhiana kũgema na gũthakara, nĩ tũ smart twĩkũ tũrĩa twakwa tunguonete nĩ mwakĩona tũhiana? Ai, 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 kaĩ gakomire ma nĩguo ciana iria kanyuire kai ĩrĩ ingĩ. No ũrore kana kau, kana gaka no uge gaka no ngero gathomaga mũthaiga, githĩ ndũkuaga nĩguo gathomaga? Tũtithondeketwo nĩ wa matangi na ndĩratũthondekera, nĩwona ũrĩa kena ka uniform gathaka? Ĩni, na ndĩroigire tũtũ twana ũguo ndĩmakĩire mathibitarĩ mweri wa kana mũkerorera, tondũ ndĩroigire ndĩragaya kaunti ya Kiambu zoni inya cia mathukuru, oro zoni ngoya cukuru ũmwe ngakĩra ciana icio ta ciana iria ingĩ. Njoke mweri wa kana, mweri wa kana nĩ ngamagũrĩra mbathi, nĩ mũgaciona, nĩgetha rĩu mwana ũyũ, mwana ũyũ marĩthiaga kũrĩa a Nairobi magĩtubĩra, magĩkena, makĩkaga maũndũ marĩa mekagwo nĩ ciana igĩkena, ona aya aitũ, kana tiguo andũ aitũ? Nĩ mũronire nĩ ndĩragũrire mabuku ma kaunti ng'ima. Gũtirĩ mwana rĩu ũrathiĩ cukuru na mabuku ma kũheo nĩ mũciari, na mũciari ndũkagũre mabuku rĩngĩ. Mabuku ma kaunti yothe maragũrirwo nĩ Kĩmani wa Matangi, nĩgetha mwana waku agathiĩ gũthoma. Ndĩroigire maya mangĩ magĩũka kũrehwo, tũratwara mabuku hamwe na tũramu, twana twitũ tũkene na tũthome. Cia bodi rĩngĩ twĩ hamwe, arimũ arĩa maretagwo a bodi, arĩa mũreragwo thiĩ ũrĩhe, ndũkanetio mbeca rĩngĩ. Kĩmani wa Matangi aroigire Mwarimũ wothe wa bodi anengerwo gavana nĩwe ũrĩmũrĩhaga. Inyuĩ mũhũmũke. Nĩ tũthiĩte wega andũ aitũ a gũkũ Gĩkambura. Nĩ tũtirathiĩ wega. Ndũĩ andũ tene maranjambagia gũkũ makaiga atĩ gavana ũcio wĩra wake no kũheana tũcui, wĩra wake no kũheana tũkũrwe, wĩra wake no kũheana mbembe na fertilizer. Mau mathibitarĩ matiakĩtwo no gavana ũyũ ũyũ. No tene andũ mareciragia nĩ ũndũ wa kũnyarara mũndũ wa harĩa thĩ, kũnyarara mũthĩni. Twĩ hamwe andũ aitũ. Andũ mareciragia mũthĩni wĩra wake no gũka kũhenio hĩndĩ ya kura, ũkainĩrwo haha rũcinĩ, ũkareherwo kĩa merĩ, mũndũ abunjĩte igana igana, ũgacoka mũndũ agatiga haha nĩeyarithia akahũra nyĩmbo na andũ a kũina magathiĩ. Mũndũ nĩ athurwo, arĩkia gũthurwo ritho na rĩu nĩ ũhoro wa maheni. Nĩ mũcanũkĩte rĩu, nĩ mũkĩrĩte. Niĩ ndĩroigire Kĩmani wa Matangi mwaka ũyũ 27 niĩ ndigoka gũkũ atĩ bunjĩte mbeca atĩ merĩ merĩ, na ndigoka gũkũ atĩ ndĩna andũ a kũnyinĩra haha atĩ nĩgetha mũriganĩrwo mũigua mũrĩ wa rwĩmbo. Twĩ hamwe andũ aitũ. Na ndigoka haha nguĩte indo ingĩ, ngoka nguĩte report form yakwa. Ndĩmũrie atĩrĩrĩ, andũ a Gĩkambura, githĩ mũtianjĩrire ngake mathukuru tara marĩa njakĩte? Nĩ njakĩte mũkaiga ona nĩ tũramona, githĩ tiguo? Ngamũria nĩ tũthondekete thibitarĩ, mũkaiga ĩ nĩma nĩ tuona thibitarĩ nĩ ũthondekete na nĩ tũraciona, kana tiguo andũ aitũ? Ngoria mũrĩmi mĩaka ĩyo ndĩrarĩ gavana ĩtano rĩ, nĩ ũragũrire fertilizer? Akanjĩra ndinagũra. Na by the way, mũtikagũre fertilizer mĩaka ĩno ĩngĩ niĩ ndĩ gavana, na ndũkagũre mbembe, ndũkagũre abu yaku, na niĩ ngoragwo ndĩ na mbeca. Twĩ hamwe, twĩ hamwe andũ a Gĩkambura. Mbeca niĩ ngoragwo nacio, ndihenanagia atĩ ngena tũmwe nĩ ngathi gũkomba, nĩ ngathi ciko. Mbeca ciĩ handũ harĩkũ? Ciĩ haha. Nĩ mũndũ mũraigua handũ ndĩrateng'erio nĩ thirĩ niĩ? Aca, ndathire ngĩra mĩkora ĩrĩa ĩratũire ĩrĩaga mbeca cianyu, ngĩmĩhingũrĩra mũrango wa kuma, ngĩhingũra wa andũ arĩa mararuta wĩra mena bata na mũingĩ maingĩre kũrĩa Kiambu. Ũngĩũka thikũ ici mũndũ wa Gĩkambura ũtarĩ wakinya Kiambu, ũke wabici ya gavana, koragwo hena kahema. Ngĩtonya kũu thĩinĩ wa wabici ĩyo, ndakorire atĩ mũcemanio wa gũka ta gũkũ muona tuoka haha wambaga gũthiĩ kũbangĩrwo Mombatha. Ũkaigua andũ 20 marathire Mombasa tĩ marabanga gũtwara Gĩkambura bomu cia basarĩ, makarĩhwo mũndũ 10,000 ikũmi o mũthenya, thikũ 10 me Mombatha. Mũndũ aikũrũkire nginya na mũhiki twa mwandũ itũ ĩni, na marakoma nginya nyũmba ya kũrĩhwo nĩ thirikari. Andũ magĩcoka gũcoka gũkũ ũragie, ũkaiguaga atĩ bangirwo nĩ andũ kĩbaũ me Mombatha, na o mũndũ arĩhwo arĩhwo na marĩhĩrwo nginya ndege. Ũkaigua kwanza mirioni 10 cia mbere ciarĩrwo kũu. Twĩ hamwe andũ aitũ. Na niĩ rĩu niĩ na niĩ tondũ nĩ mũĩ niĩ ndĩ mwana wa single mother, na nĩ mũĩ niĩ ndĩ ndanakanyuĩra nĩ njuĩke rita mwanengera wĩra. Ndathire kũrĩa wabici, ngĩthiĩ hau thutha, ngĩiga kahema, ngĩra andũ aya, tondũ inyuĩ mũratũraga Mombatha, arĩa angĩ me Baringo, arĩa angĩ me Dubai, arĩa angĩ me Naivasha, rĩu ngĩmera Baringo na Naivasha na Mombatha yothe nĩyo ĩno ĩ haha rĩu thĩinĩ wa kahema karĩkũ. Ngĩmera rĩu mĩcemanio yothe ya thirikari ĩrĩ handũ harĩkũ. Ngĩcoka ngĩmacarĩria airĩtu erĩ ega a Kiambu akũru tũnini tũrĩa twega twega tũhĩaga wega. Ngĩmera rĩu we wenda kũrĩa nyama, wenda kũrĩa steak, ũgathiĩ ũkagũra yaku ũkarĩa gwaku, no woka thĩinĩ wa wabici ũkanyua gacai harĩa rũcinĩ na tũmandathi tũtũ. Mbeca nĩkĩo ironekana. Twĩ hamwe andũ aitũ? Ĩni, andũ makĩhingĩirwo rĩu kũiya mbeca cia mũingĩ kũrĩa. Ũngĩũka kũruta wĩra kaunti ya Kiambu, Kĩmani wa Matangie gavana, ũrute wĩra ũrĩkie tuone nĩ wagĩra kana ũthiĩ. Twĩ hamwe andũ aitũ? Ĩ, na nĩkĩo mbeca twĩ nacio rĩu. Control of budget araigire gavana ũmwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũrĩa ũramatĩte mbeca cia mũingĩ gũcierekeria kũrĩa ciagĩrĩire, kũgiria ũici, namba ĩmwe nĩ Kĩmani wa Matangi. Na niĩ ndũraga na inyuĩ kuma mwaheire wĩra mwaka wa 2022 mweri wa kanana. Aroigire gavana ũmwe ũtanyĩrĩ wanyita mũingĩ, ũtarĩ wanyita aya tũrutaga wĩra nao maminista na arĩa angĩ, kũmahaicia ndege atĩ ndĩmatware rũraya tũthiĩ tũtuĩke tũtuma gũthoma maũndũ ma muga mathiaga gũthomwo nĩ Kĩmani wa Matangi. Ĩ, na gavana angĩthiĩ rũraya aikare kiumia kĩmwe, agĩrĩire nĩ gwĩkĩrĩrwo akaunti-inĩ mirioni 1. Tatara korwo gavana wa Matangi athiaga o rĩmwe mĩeri 2 na ndakĩgũtha 12 thendigĩ nacio, ona nyina wa bui wakwa no agĩthũre mirioni 12. No na inyuĩ nĩ mũngĩkona basarĩ maita matano. Rĩu rĩrĩa ndĩrera icembe ha ĩno barabara twokire tũgĩthondeka tũgĩkinyia harĩa kona-inĩ, nĩ anjĩrire he handũ hatanarĩka na no ngũmĩrĩkia. Nitamaliza, tamaliza jeshi ya Gĩkambura gĩkĩ kĩharo kĩ harĩa ngũkĩrĩkia na ndĩkĩongerere gĩkorwo gĩ size ĩrĩa yagĩrĩire kĩhũragĩrwo mũbira. Ti mũbira wa ti mũbira ũrĩa wa andũ atandatũ, mũbira wa andũ 22. Kĩharo gĩ kĩega na ndĩgĩkĩre matawa na ndĩgĩthondeke na drainage ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha tũthiĩ wega. Tũcoke tũrĩkanie rĩu tũgũka gũkũ maĩ mau twahoetwo gũkũ nĩ icembe ndamũheire maĩ kũrĩa magũthiĩ Rio Deli ma gũkũ na ngĩmwenjera boho rĩngĩ ũndirĩ. Mũndũ ũtarĩ na mĩberethi harĩa tũtigarĩte ona mĩberethi nĩ ngũmũnengera nĩgetha tũthondeke maũndũ maitũ. Gavana egũkũ githĩ cira nongo ũkĩrĩ mũru. Ithuĩ to tawa tũkũgwatia. Twagwatia tawa tũcoke tũkĩrane rĩu haha gavana ndangĩũkĩra gĩkaga-inĩ. Ithe tiguo. Ĩni rĩu we mũiria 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 gavana agĩthiĩte harĩa no tũrĩhutania ciande ũguo. Ĩ harĩa rĩu koguo hatikĩrĩ thĩna. Ĩni ĩni tũkũbanga hamwe. Koguo ngwĩra mũndũ ũyũ atũbange haha twambe tũgwatie tawa na wĩ haha twarĩkia kũgwatia tawa tũcoke rĩu twĩrane ongorwo nĩ njeci hĩtũkĩre hau ũguo ĩthiĩ o hau hau igũrũ na athuri na atumia maikare o haha ĩni tũbange. Alright, asante. Wapi makofi ya gavana? So, semeni angaza Kiambu. Tarorani hau igũrũ. Nĩmwona? Gavana hena switch haha ekũhutia. Ahutia switch ĩyo tũgũtara kuma 10, 9, 8 ĩgĩkinya 1 mũtikorwo mũrorete haha igũrũ. Ĩgũkorwo ya kana. Nĩ sawa? Nipe mic ya gavana. Aya, sawa sawa. Ĩ no tũrĩkanĩre matawa ma nĩ ndamwĩra maya mangĩ mothe kuma thinacara na nuthu nĩguo maya mangĩ megwĩka atĩa rũcinĩ thinacara na nuthu ũkeho ũkehoria mbeca cianyu 700,000,000 iria cirarĩhaga thitima rĩu cithondeke barabara na itware ndawa thibitarĩ nĩ tiguo ĩni rĩu koguo haya Aya, are you ready now? Are you ready? Ambia gavana guza switch. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 4. Wow, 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 wow. Asante sana Your Excellency. All right. Piga makofi ya juu kidogo, piga makofi ya juu kidogo. Asante. Cheza kidogo. Cheza kidogo. Weka mkono hapo, weka mkono hapa. Nipe mic ya gavana. Asante. Pole, nĩ ndiganĩirwo nĩ tũmwana tũrĩa twa cukuru twĩha. Twĩha. O ĩ tũmwana tũu no nani shika shika huto tutoto nani wewe MCA. Alafu hawa watoto wakuje ni walipie fees kesho. Kesho waende shuleni. So nyinyi andikeni hiyo majina yenu na kila mtu shule yake, alafu mpaka hapa. Ako wapi eh? Wapi hiyo Njuguna? Hayuko area? Ako area. Akuje muandike ama nani ako area hapa, mtu wa ofisi Grace, andika hao watoto majina ni kila kitu, alafu wakuje kwa ofisi tuwapange kesho. Sawa. Nigetha mabangirwo mathiĩ cukuru. Githĩ ti wega? Okay, thank you mũtungatĩri na wewe mũndũ wa bata. Haya, sasa wewe panga hiyo mambo ingine. Wapi makofi mazuri ya gavana? Hebu inua mkono juu, inua mkono juu tuambie gavana asante. Inua mkono juu tuambie gavana asante. Oya moko mako igoro, oya moko igoro, oya moko igoro, oya moko igoro. Rudisha nyuma, rudisha nyuma, rudisha nyuma, ambia gavana asante. Ambia asante.